Kiharo-inĩ kia Uhuru Park muciĩ-inĩ munene wa Nairobi, kanini na kanene meyumiria kwa wingi kunyitanira na Akristiano angĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mambura ma ũmũthĩ ma Christmas ona kũrĩ na ũgwati wa COVID-19. Andũ matiũkĩte kwa ũingĩ ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ tũmetereire tuone kana nĩ gũgũgĩũka ona okorwo kũrĩ na corona-19, no tũramoria moke kwa ũingĩ tondũ haha twĩna sanitizer. Miaka ya na hau kabere uyu ni muthenya onjoria mariaga na gaciko ni kahua kao kwiruha, no umuthi uyu rugano rwao ni ngurani. Kulingana na hii COVID-19 tumeharibia kazi kabisa. Kama sasa ndio tumefungua na hakuna hata dalili ya kazi hapo. Ngamira ici cikuaga ciana ithathatũ no turaboca gũtũgũrĩre mwana maski nigetha ĩkue mwana. No amwe arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ maugĩte matuĩte matua ma kũhingira maitho ũritũ wa COVID-19 mekeni ũmũthĩ kuona ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya na no nginya mangĩkenia endwa ao yure kana rĩare. Karĩa kanini ũrona ukaiga nigetha ukungwira at least hanini wone te wathi handu. Nikaona ni vyema nikuje nishinda na yeye hapa, at least na ahisi ile upendo na furaha ya Christmas. Ndoka gũkũ maũndũ gũkũ nĩ cheap. Ciana wako nĩ gũcoro iracoro na 50. Oko nĩ mũcuha tore nĩ ngũhota kũrĩha. Ciana ciĩ harĩa nĩ gũthaka irathaka. Rĩu gũkũ no gwĩkenia tũrekenia. Amwe arĩa meyumĩrĩtie gũkũ Uhuru Park maheanĩte itũmi cia kwaga kũinũka ta guoya wa gũtwarĩra aciari ao icagi-inĩ COVID-19 kuona akũrũ nĩo marahatĩrĩrio mũno nĩ mũrimũ ũyũ makĩria. Na mũtahi kagwara augire tũikare mũciĩ na nĩkĩo tũkire gũkũ tũikare hanini tũcoke tũinũke. Na ndinahota gũthiĩ gĩcagi nĩgetha ndigagĩtwarĩre aciari akwa corona. No angĩ maugĩte nĩ mũhatĩkano marethema wa ngari na andũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ a Kenya kũhanyũka ndagĩka ya mũthia, no thutha wa mambura no mekũinũka. Tũmire ndege kũinũka nĩ ũndũ wa corona na mĩthiĩre ya barabara. Ningĩ thaa ici ngari nyingĩ nĩ irainũka, koguo kwĩna jam. Niĩ ndibangĩte kũinũka na ihenya gũkũ nĩkuo ndĩ throughout nginya rĩrĩa corona ĩgagĩthira. Niĩ kũinũka bangĩte kũinũka o mweri 2. Ona mwena wa gĩcũa-inĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria o ta mũtugo Akenya maumire ng'ongo na ng'ongo gũkũngũĩra mambura maya maĩ-inĩ. Nilifika hapa mchana wa leo saa 9. Nilifikiri nitapata watu kidogo, kumbe kumejaa. Utafikiri hata hakuna corona. Kumejaa kabisa. O ta aikari a gĩcuka aya no marakaya gũtunyũkithio cama wa mambura ma thigũkũ nĩ COVID-19, no na kũrĩ ũguo magatahia kĩrĩa mareyigĩire nĩguo makũngũĩre mũthenya ũyũ na njĩra ya mwanya. Christmas hakuna pesa kabisa, ni kung'ang'ana, uchumi mbaya. Ile kidogo tu tumeka tu kidogo tuje tujienjoy kidogo. Onjoria nao rwĩmbo rwao no ta rwa Nairobi atĩ ona thengia ya ũingĩ ũyũ wa andũ mĩhuko yao ndĩnaimbaimba ũrĩa maratanyaga. Watu wako wengi lakini hali ya kiuchumi biashara kidogo iko chini. Hatuwezi compare na ya mwaka jana ama mwaka juzi. Lakini watu wanalia mfuko. Watu wana hela mfuko. Gũkũ makiremo nĩ gũkũngũĩra nginyagia gacũrĩrĩ ũrĩa ngoro ciao cingĩrendire kuona ũgwati wa COVID-19 no umakũrĩire maitho. Kwa leo hakuna raha sababu ukikosa maski kitoko karau anakufuata. Uko tu yani unatembea ukiwa wasiwasi unashindwa, ninaweza kutana na karau akanishika akafanya hivi akaniuliza wewe wapi mask sasa, na uwezi ingia na maski kwa maji. Christmas ni mũthenya ũkoragwo ũiyũkĩtio nĩ Akristiano thĩ yothe, na ona thengia wa ũritũ wa COVID-19 a Kenya matitigĩtwo na thutha gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na njĩra ya mwanya amu wonekaga rĩmwe harĩ mwaka. Ngĩkwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ndĩ Uhuru Park Nairobi, njĩtagwo Winnie Kimani.